Nĩ nyĩmbo cia gĩkeno mũciĩ-inĩ wa Vincent Mahola na Mary Mugure mwena wa Elbagon Moro. Andũ a bamĩrĩ a itũra hamwe na arata makĩũngana gũkũngũĩra kĩheo kĩa goro mũciĩ-inĩ ũyũ, harĩa matanaheirwo na twana tũtatũ twa mahatha, tũhĩ twĩrĩ na kairĩtu kamwe. Tũtia expect ciana ithatũ twagĩte ndao ta iria ingĩ, no gũgĩkinya mweri wa gatatũ nĩguo twerirwo tũthiĩ, gũngĩkorwo na ruo side ĩno nĩguo twerirwo tũthiĩ scan, na hau niho twamenyeire twana ni tũtatũ. Kwa hakika hiyo safari imekuwa sio rahisi vile, kwa sababu hata saizi gharama ya maisha bado iko juu. Kwa kila clinic tumekuwa tukienda hiyo scanning, kuona gynecologist, na yote imekuwa ikigharimu fedha. Family ĩno ĩkiuga ndĩerĩgagĩrĩraga gũtanahĩrwo na ciana ithatũ, makiuga kĩrathimo gĩkĩ gĩũkĩte na matarania ma ũrĩa mekũhota kũrera ciana ici rĩrĩ marĩ na ingĩ igĩrĩ thukuru. Thabarĩ ndĩkoretwo ĩhũthũ, na gwĩciria ũrĩa moka ũrĩa ũkũmarera, ũrĩa megũikara, tondũ bado ũrĩa na ciana ingĩ ci mbere yao. Kwa hakika niko na watoto wengine wawili wako grade 1, na kusema ukweli kwa sababu sikuwa pale mwanzo sikutarajia watoto watatu, na kwa sababu sasa wako watatu, kimaisha ama kigharama ya kuwalea itakuwa juu, na pia si ati vile ati niko na kazi ile nimeajiriwa, ni vibarua huku, maybe bodaboda kidogo, ukulima kidogo, hiyo ndio inaweza kutukimu. Andũ a itũra makiuga nĩ magegetio nĩ kĩrathimo gĩkĩ, kuona matirĩ mona mũndũ ũgĩte ciana ithatũ na riũa rĩmwe. Na ndĩna almost 40 years Elbagon, na ndirĩ ndona ndeto ta ĩno. Nyonaga twĩrĩ ũguo, no atatũ turona nĩ guoko kwa Ngai. Ti kawaida kuona ciana ithatũ. Kĩu nĩ kĩama kĩnene mũno, tondũ tũtiategemeaga atĩ itũra rĩrĩ no tuone mũndũ ũgĩte ciana ithatũ, tondũ tũraiguaga na mohoro na kũu kũraihu. Rĩu tũronera haha hakuhĩ. Wĩ mwega Jesũ. Family ĩno ĩgĩkũngũĩra kĩheo gĩa ciana ithatũ, ĩtigĩtwo na gĩbarũa kĩnene kĩa ũreri wa ciana ici, makĩũria andũ a wendi mwega kũmateithĩrĩria na njĩra o yothe. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Elbagon Moro kaunti-inĩ ya Nakuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna.